Ngai hamwe na ithuĩ. Kwĩ Ngai oro ũmwe, na nĩokire agĩtuĩka mũndũ, Jesũ Kristo. Rĩrĩa Jesũ okire thĩ, nĩatuonirie ũrĩa we arĩ, na agĩtũhe kahinda ga kũmũmenya. Johana 14:16. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kwĩ Awa atagereire harĩ niĩ. Akristiano mahinda maingĩ nĩmaragĩrĩrio nĩ kuga atĩ Jesũ nowe wiki njĩra ya muoyo. Na nĩ kũrĩ na mambirioni maingĩ ma andũ arĩa matarĩ akristiano thĩinĩ wa thĩ. Kaĩ tũkĩnyihĩrwo nĩ meciria atĩa? Atĩ no twĩcirie atĩ andũ aya matikona Ngai nĩ ũndũ wa gũciarĩrwo kũrĩa maciarĩirwo, kana nĩmabundithirio ndini ĩrĩa ĩtarĩ yo. Gũtirĩ kanitha ĩna wĩtĩkio mũnene kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ. Na ũndũ ũyũ no wĩtwo mwĩyendo. Na nĩ ta kuga atĩ ndini ĩno kana ĩrĩa ĩ hakuhĩ na Ngai kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ. Na njĩra ĩno nĩ ĩrehaga rũmena. O mena ũndũ maroiga, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo Jesũ akĩrĩ na ũkanitha, eta mwarimũ kuma kũrĩ arutani angĩ aingĩ, kũngĩgĩkorwo uge wake ti wa ma. Mũndũ ũmwe angĩrũgama na njĩra ĩrĩkũ na ũma wake, na atũiguithie atĩ njĩra ya ũrutani wake atĩ noyo njĩra ya Ngai. Njĩra ya mũndũ no ĩkorwo ĩna mahĩtia na ĩkorwo ĩtagĩrĩire, no njĩra ya Ngai nĩ nene kũrĩ meciria maitũ manini marĩa me kũraya mũno nake, ũrĩa tũtangĩhota gũkinyĩra kana gwĩciria. No Jesũ kwa njĩra ya ma nĩ Ngai we mwene. Uge wake ũkamũiga handũ hena ũtiganu, tondũ we nĩ Ngai ena hinya na ũma wa gũtwĩra kana kwĩna njĩra nyingĩ cia kũmũmenya, kana njĩra no ĩmwe. We ndoiga atĩ we no aheane muoyo, aroiga we nĩwe muoyo, na ndaroiga atĩ we nĩwe njĩra ya kuona Ngai harĩ njĩra ingĩ, no aroiga we nĩwe njĩra. Hau kabere tũgĩthoma ũhunjio wa ibuku rĩa Johana, Jesũ nĩarĩtie na Ayahudi akinyĩrĩirie mũno arĩa mokaga kũmũthikĩrĩria. Marĩ andũ mamenyete Ngai na njĩra nene gũkũ thĩ. Mahoyaga Ngai ũrĩa wĩ Bibilia-inĩ, o Bibilia ĩrĩa Jesũ athomire, na marĩ na wendo wa gũthikĩrĩria mawatho make. No Jesũ akĩmera, mwĩrutĩte ũhoro wa maandĩko na kĩo, tondũ mwĩciragia thĩinĩ wamo nĩmũgatũũra muoyo. Maandĩko maya nomo maragia ũhoro wakwa, no mũtiĩtĩkagĩra gũũka harĩ niĩ nĩguo mũheo muoyo. Johana 5:39-40. Mũthomaga maandĩko tondũ mwĩraga atĩ thĩinĩ wamo nĩmũkuona muoyo wa tene na tene. Maandĩko macio maheanaga ũhoro wakwa. Ona kũrĩ ũguo rĩ, mũtirenda gũũka kũrĩ niĩ nĩguo mũgĩe na muoyo. Thutha ũcio Jesũ akĩĩra andũ acio, Johana 8:24, nĩkĩo ndamwĩra atĩ mũgakua mũrĩ o mehia-inĩ manyu. Angĩkorwo mũtigwĩtĩkia atĩ niĩ nĩ niĩ ũrĩa we rĩ, mũgakua mũrĩ o mehia-inĩ manyu. Andũ a Isiraeli nĩmathomete ũhoro wa Ngai maandĩko-inĩ mao, na rĩu nĩeyonanĩtie kũrĩ o eta mũndũ. Kwarĩ ũndũ wa kĩriga atĩ nĩmangĩarĩhire Jesũ na mathiĩ na mbere kuga atĩ marĩ arũmĩrĩri a Ngai, o ũrĩa arĩ gũthoma mathomete ũhoro wake. Hwaĩ-inĩ ũcio rĩrĩa Jesũ amerire, Johana 14:3-7, nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kwĩ Awa atagereire harĩ niĩ. Korwo nĩmũmenyete rĩ, nĩmũngĩmenyete ona Awa, na rĩrĩ, kuma rĩu nĩmũmũĩ na nĩmũmuonete. Mũrutwo ũmwe wa Jesũ wetagwo Filipo akiuga, Johana 14:8-9. Filipo akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tuonie thoguo na nĩtũkũiganĩra. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, Filipo, ndũire na inyuĩ ihinda rĩrĩ rĩothe na ndũrĩ wamenya? Mũndũ wothe ũnyonete nĩonete Awa. Nĩkĩ gĩgũtũma we ũnjũrie ndĩmuonie Awa? Jesũ haha nĩ kwaria aragia ma, atĩ kwĩ Ngai oro ũmwe na agĩtuĩka mũndũ ũrĩa arĩ we Jesũ. Jesũ rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ nĩatuonirie ũrĩa atariĩ na agĩtũhe mweke wa kũmũmenya. Ona tũngĩeterera ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ ũroka. Jesũ aratwĩra rĩmwe rĩa kũigana. Johana 14:6. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro wa ma na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kwĩ Awa atagereire harĩ niĩ. Jesũ kuuga atĩ nĩwe njĩra, ũũ nĩ kuuga atĩ hatirĩ na njĩra ĩngĩ. Mahinda maingĩ kũrũmĩrĩra Jesũ nĩ kuuga ũtigane na maũndũ mangĩ.
Nĩkĩ ũgũtiga nĩguo mũrũmĩrĩre?